o tukiugaga ati no tugotoria na horo wingi maini na muthenya wa Saturday muthenya wa mahoya tukiuga kuma metha-ini itu yake muri wona we na kaundu ungigweta tugithie na mbere na kwihariria ni undu wa muthenya ucio wa Juma uria president arakiuna muthenya wa mahoya ni undu wa maundu maria makorete bururi uyu itanatonya thiini wa tabarira itu muthenya wa umuthi wa mbere ndina muthuriti Daktari David Kavata, karibu sana. Igora. Ureho? Deho. Nwanga we homa? Acha ndi mugima take. Umuthi no akiona ne mita na nuthu. Niguo ndamaka ndona udaihireirie take. Ne kwibanga. Ni kwibanga. No ne kwega. Niguo kwagiriire. Ndwe maratwira uguo niguo tukuhota ku minimize murimu uyu. Urugameire ti Hustler Nation ne Startup Nation. Ndio akiona riu ya hasira itwariro ru ni murimu wa corona tondu twigianaga gia kuria gia muthenya ucio. Riu gwakiuka maundu ta maya ni gwathuka. Ni horo mwega. Nitoko tukinyitanira na Daktari David Kavata kaida gatari haraya kuria Kirinyaga University na Multimedia University. Maundu ma niwe unjiraga ati ningakora hindi imwe robot igithoma igika kimuri ikogo na ikaraga agithinagia na meciria. Tuguthoma ithagumia ritu muthenya wa umuthi tuguthoma Jeremia 29 kamuhariga 10 na 11. Jeremia 29 kamuhariga 10 na 11 iroiga atiriri, Mwathani ekuga atiriri, miaka 70 iria itwireirwo Babilonia yarikia guthirari ningamurumbuia na ndimuhingirie kiiraniro kiria ndamwiriire ati ningamucokia mucii. 11 koiga nigukorwo no nie nyiki njui mibango iria ndimubangiire ti ya uru ni ya wega, ni mibango ya ati maundu manyu ni makagirira thutha-ini. Nikiugo kia Mwathani. Jeremia 29 kamuhariga 10 na 11. Na twambe tugikuneana mwena uria ungi wa studio tugaga guku ni kwarie ithui njoroge tutira makionekana tondu gwitu ni kwarie wewe kundu kungi ni na ndi kundu kungi njigire atiriri nguikarangie tondu riri ona ya mundu mwethiagirwo gutuka ndakwira kuhana atia ni ndi na kauru njoroge na ndiri gugeithie muno ni Daktari Gacamba na no mugukiaraniria umwire hena kaundu ndirenda ni ndiramwirire haya riu ri uhoro wa murimu wa corona ri andu no mararirikania mathina mbere na gwithamba moko guthingatithia utheru na magacoka makero matige guoya no mundu igwe na dalili ahure thimu thibitari kwina namba iheanitwo cia toll free tararihio uhure thimu wahura thimu ri Daktari ne gukwa advice no kiguya kirikire okuo kwaringithania na maburi maria mangi haria makinyetio ni uhoro ucio. Kwanja ta Prime Minister wa Ngeretha ni arikitie kuga ati aikorwo andu 20,000 nio mekuhutio bururi ucio ri mekuna ta mahotanite aikorwo no 2020 aikorwo no 20,000 na nda marikitie ku test positive ni andu 5,000 nake Jack Ma ndukimwe to turi huthira twatumirwo tumirigo tukaria ri ni utete uteithio munene muno thiini wa Africa no ni wa surprise na indo cia kwigitira na guthima ti besha akanengera Prime Minister Ahmed wa Ethiopia oversee distribution cia surprise thiini wa Africa tutingeneo Kenya wewe wagweta ndiye ndauga atiriri Jack Ma mwene alibaba.com akaruta uteithio munene muno ni haria tunuti handu kunywa za yoro gukwe we ni guku ni kwaria twariganira akaruta uteithio munene muno waido ni kugo ni surprise na indo cia go test kits no akanengera akauga inengerwo muthuri wetagwo Prime Minister wa Ethiopia a distributere andu aria mari atongoria thiini wa Africa ithuĩ twĩ hau na toguo tondu andu aria marwarite murimu ucio guku ri ni andu 300 thiini wa Africa riu kugwa akiuga nengera muthuri ucio aufasike katungikirwo na ndireciria nithie twira-ini gitwagire kuneo tugaire ni gukuria kitugicokere Kenya bendere mohoro maitu maithaa riri urathi na mbere na kwirorera tabarira ino ya kimurire ke ngumenyithie mohoro na njira nguhi na University ya Masinde Muliro ni hingitwo niguo kunina muhatikano wa arutwo ihinda-ini riri bururi uretha njira ya kunyihanyihia ugwati wa kugwatania murimu wa COVID-19 arutwo university ino ni mahoete mutaratara uyu urumirirwo ni university iria ingi guku bururi-ini Karo Kinyugo Maura ari na riboti ino makiria
Urugamiriri wa University ya Masinde Muliro ni uhingite university ino na kuria arutwo mainuke gugikinyiria muthenya wa aramithi iri njira ya kunyihia ugwati wa gutheremia murimu wa COVID-19. Arugamiriri a cukuru ino maugite makinyiirie itua riri kurumirira muhatikano wa muigana wa arutwo. We have communicated a memo to all students and lecturers and other stakeholders directing that the academic activities have been suspended. Aruti a wira cukuru-ini ino nao moritio moe rutha rwa kimwaka. We have requested all staff to take annual leave. Mwena-ini wao arutwo aya moritie ikinya riri ritacukirio university iria ingi ria kuria arutwo mainuke. We request university institutions to accept our plea that all the universities should be closed indefinitely, not less than in the next 2 days. Kunyihanyihia muhatikano wa andu ni njira imwe ya kuhurana na utheremu wa virus ino. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura. Thibitari imwe cia kaunti cia gukorwo itari na ikiro nginyaniru cia kugitira arwaru a homa ino ya COVID-19. Thengia wa thibitari wa Siakago kaunti-ini ya Embu gukorwo na wadi yake heri kuiga arwaru a homa ino kugituika ati ni gukorwo na murwaru ndiri na itanda iria ingihuthika. Njoki wa Njoroge ni mwandiki wa mohoro na ni aratumenyithia icio makiria. Thirikari ya Machakos yugite ni ihariirie kunana murimo wa homa ya COVID-19 kugituika kuri na murwaru ungihanyukio thibitari ari na dalili cia homa iyo. Hamwe na makinya maria thirikari ya kaunti ya Machakos yoete ni guthomithia obithaa 19 ugima wa mwiri niguo mahote guthima arwaru, kugura indo na mashini cia guthima homa ya COVID-19 cia kuhuthirwo ni arigitani na arwaru. Thirikari ya Machakos no ihitukite kigina gia ciringi milioni 100 cia kuhuthika mihango-ini ya guthomithia kana gutangira murwaru unginyitikana na corona gicigo-ini kia Machakos. Oro hamwe na guthie na mbere na kuririkania muingi kugacirithia utheru wa gikiro kia iguru niguo kurigiriria gutherema kwa virus. Hindi iyo thirikari ya Machakos ni iraririkania ngari cia gukua muingi kuiga utheru oro hamwe na kuhuhira ngari icio dawa o thutha wa mathaa mana hari o muthenya. All businesses in Machakos County to remain open. Factories remain open. Biashara remain open. Construction sites remain open. But you need to put in place measures to protect your workers. Hindi iyo thirikari nene oro hamwe na obithaa a ugima wa mwiri ni marathie na mbere na kuririkania muingi kugacirithia utheru wa gikiro kia iguru na gwithema kuria kwina kirindi kinene kia andu. Handu-ini ha Inooro TV, Njĩtagwo Helen Maina. Na rugano itwara hero ni Helen Maina nati Njoki wa Njoroge gukurita kabera ni turutire na tugutire na ruo mohoro maitu ma ithaa riri reke gucoke muno roge wa studio nigetha munyitane na mundu gwitwo Waihura ni tugukoretwo twarie wanjira ati indo itikugairwo Kenya ikugairwo kuri Addis. Riu mwene Alibaba etagwo Jack Ma ari guku tukimuthenia agethia Rwanda. Riu ri wa mbere ni oritie mabilioni thiini wa Africa ati majoin kindu getagwo uheani wa indo iria menacio na njira ya uria itonga thiini wa thi ciekaga. Akauga Join World Donating Clubs. No anyita? Ni ndanyita. Riu ri akiheanite 1.1 million testing kits. 6 million masks. Itisia ugekira guku. Na makuo mayo Ronaldo magekira 60,000. Waihura na nigwenda mwaririe giki na ndagitari kabatari nigetha ndimutige kimuri-ini ri ni uhoro wa our social life uria twikaraga tu socially wathi wakora andu maraikara ringi nyumba maraikara ni andu makiria 5 10 no horo wa guceranira mundu na igati ni ndikwenda gwikara Nairobi ngwenda gutwara ciana ciakwa gicagi mogwati mau ma njira icio cia gutravel kana cia gwikata na turakinya tukamenya na ndigana arwaru guku bururi-ini wa Kenya macio ni moingenda hi mugiturorere na muturiri ona thini no turoreria ciurio ho tondu ndu ndurahutia mwandiki wa mohoro ika urahutia nginya aciari aitu na andu aitu ni undu wa bururi ni kigukia bururi wothe handu wa ruma. Riu ngikurekeria hau muthuriti Njoroge wa Githinjiri. Yes. Na ne tondu Jack Ma arakiuga bururi wa Africa cases iria twina cio ni kindu 300. Egypt niyo ya mbere na cases 110. Riu akiuga indo icio igukenegerwo
Prime Minister wa kuria Ethiopia Abiy Ahmed to oversee distribution ya supplies thĩinĩ wa mabũrũri ma Africa. Naigua? Ndaigua. Na Jack Ma o ndatigĩtwo na thutha akahe America kits 500,000 na ici cia thiũrĩ milioni 1 nĩguo makorwo magĩteithia. Harĩa hamakia no gũkorwo atĩrĩrĩ Africa ndeciragia Kenya nĩ ithuĩ tũngĩheo wĩra wa kũdistribute nĩ ũndũ wa nginya kũmenya gĩthũngũ na gũkorwo atĩ Africa nĩ ithuĩ tũngiuga geopolitically atĩ nĩ ithuĩ twĩ in a position ya kũheana maũndũ macio no njigĩte ikũnengerwo Ethiopia rĩ nĩ ciũria nyingĩ tũgũkorwo tũkĩũria kĩndũ mũtige mwĩna kabata na ndikwenda nĩ njoguo arenda kũnjũria ndikwenda gũcokia tondũ nĩ kĩritũ. Ona Mheshimiwa Moses Kuria anjĩra atĩrĩrĩ nĩ atuonana atĩ ona cine na tũkũmũkwa mbere. Thengiũ reke ndĩmũtige. Thengiũ mũno Njoroge wa Gĩthĩnji tũgũkorwo twĩ nawe haha mũthenya wa ũmũthĩ na mũno tũkũgeria kũgorora ũhoro wĩgiĩ technology harĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ na kaũndũ kahũthũ ugaga ndagĩtarĩ nĩ atĩ mũrimũ ũyũ nĩ wonetwo gĩ njĩra ya teknolojia na tũkĩona thirikari ya America ĩkĩhe Silicon Valley atĩ etha ikihonia gĩa kũrũa na mũrimũ ũyũ wĩtagwo coronavirus na no wĩtagwo corona virus magacoka makauga atĩrĩrĩ China na America nĩo makoretwo makĩinvest mũno harĩ artificial intelligence andũ magatindatirika makauga atĩrĩrĩ waga gũkorwo na nĩ andũ amarĩkanĩire virus ĩno to create nĩ ũndũ wa gũthondeka biacara ya vaccine na to ũguo to depopulate the world makarora ũguo makona tũgũthondeka kĩndũ kĩmwe rĩu rĩngĩ gũkorwo kwĩna vaccine rĩu atĩ kĩũria kĩrĩa Africa batie kwĩyũria nĩ megwĩthondekera vaccine ciao ũngĩthecwo vaccine ũgakua thutha wa mĩaka 10 rĩ atĩa i vaccine tũtũmagĩra nĩ tũthondekagĩra harĩ maũndũ maya mothe ndagĩtarĩ rĩ the world new order no ũhoro wa technology yatũtiga kũ. Bwana Ndiritu hega kambuni getagwo Blue Dot na ndarĩtie ũhoro wako mweri 31 December nĩ kahotire kuona he kaũndũ gathiaga na mbere Wuhan karora ũrĩa mathibitarĩ matiritaga mũrimũ wahanaga pneumonia magĩũka kũrealize he kaũndũ gathiaga na mbere na moka kũrealize he kaũndũ gathiaga na mbere makĩhota kwĩra andũ arĩa manyitanagĩra nao atĩ hena thĩna ũraumĩra ka market kau China na makĩhota nginya kuga atĩ nĩ ũndũ wa ndege kũrora tabulation cia ndege ũrĩa andũ mathiaga na nja makĩingĩraga makĩhota kuona atĩ andũ aya Wuhan arĩa ingĩ mathiaga Tokyo na magathi mabũrũri marĩa mabũrũri ta Seoul na Bangkok na makiuga mũrimũ ũcio wauma Wuhan ũkambĩrĩria gũtamba tũtaũni tũu nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ acio maingĩraga makiumaga gataũni kau getagwo Wuhan. Andũ acio matũmĩrire artificial intelligence in fact mahotire kũheana information ĩyo thikũ 6 before WHO na CDC ĩrĩa ya America nyamũ ya America nene mũno ya control mĩrimũ na ndiko tukuga atĩrĩrĩ Bwana Ndiritu ona ithuĩ twĩna data na ndimenya kana andũ nĩ mamenyaga niki one ministry ya health ya Ikirio county niki ekuhĩrĩria andũ one na two niki tuhote gũkorwo na information ya andũ ya especially health issues cia andũ arĩa me county-inĩ tondũ ta rĩu the 50% ya mathina maya ũrona twĩnamo especially spread ya mũrimũ rĩu ta ũyũ boko mathibitarĩ nĩ makoragwo na data njega nĩ raithi mũno gwĩka atĩ gũsolve tũgĩtũmĩra data. Ndagĩka ĩno tũraria ũhoro wa mũrimũ ũyũ nĩ ũrona ũrĩa mabũrũri ma nanja marageria kũrũa naguo magĩtũmĩra intelligence artificial intelligence kana data ta rĩu ũngĩrora already University of Hopkins nĩ thondekete interactive map ya kuonania kũrĩa guothe yori map ĩrĩa mũrona yathondekirwo nĩ University of Hopkins ya kuonania kũrĩa guothe mũrimũ ũcio wĩkĩte atĩ na nĩkũ ũngĩthiĩ na mbere tondũ rĩrĩa muonio harĩ yori nĩ raithi mũno kũmenya harĩa wagĩrĩire nĩ gũtũmĩra data ũgĩtũmĩra data tondũ rĩu ona andũ acio araigua gũkũ bũrũri ũyũ menaguo rĩ one way ya kũmenya no mahutanirie nake nĩ data mũndũ nĩ athire akĩruta mbeca M-Pesa mũndũ ũcio wa M-Pesa rĩ na nĩ ndite wĩho mũndũ ũcio wa M-Pesa rĩ akamba goyage kwa atĩa agathimwo yagĩrĩire GPS
system ici cia GPS nĩ ikoragwo na log system nĩ itigaga mohoro ma kũrĩa mũndũ ũcio wothe athiĩrĩire nĩ kinya makinya makinya ma kũrĩa guothe mũndũ ũcio athiĩrĩire nĩkĩo mũhote gũfollow na make sure ati mũndũ wothe wahutania na maybe andũ aya marero menaguo nĩ menyekana tweria tu tuothe nĩ twamenyeka nĩkĩ andũ acio magathimagwo na makamenyeka ũrĩa kwagĩrĩire mũndũ ũyũ arĩ na ciana ena ciana nyũmba ciana icio nĩ ciathire cukuru ciathiĩ cukuru rĩ aikari mwana ũcio wake aikarire nao maũndũ macio mothe nĩ twagĩrĩire nĩ gwĩciria ũhoro wamo na njĩra ĩmwe ya gũcugurikana gũsolve problem ici nĩ gũtũmĩra data in fact nĩ ũraria ũhoro wa data na mũndũ ũruta kambuni cia thimũ na iria ithiraga na ũhoro wa data yes mathondekete mbeca mũno tondũ rĩu nĩ wĩrĩtwo ndũgagĩũke wĩra no nginya ũrute wĩra gũra data yes wifi na kĩ no thikĩrĩrie mohoro na rĩu tũramathikĩria thimũ-inĩ challenge ya mĩrimũ ta ĩno rĩ nĩ atĩ economy ya thĩ ĩkoragwo ĩrĩ maita matatũ ĩthondeketwo nĩ market ithatũ twĩ labor market money market na goods and services market ndagĩka ĩno rĩereka nĩ atĩ yamba yahutia the labor market rĩrĩa mwero rĩu tũikare oro na tũikarĩte nĩ kuga nginya maobici-inĩ na kũrĩa kũngĩ andũ me mĩciĩ nĩ ya scale down koguo labor market nĩ yahutio na tondũ economy citũ ikoragwo irĩ capitalistic nĩ iria cia mũndũ tũtirĩ twakinya extent ĩrĩa atĩ tũtingĩdu without andũ rĩu ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ atĩ tũtiagĩ scale down labor market no nginya kuhutia goods and services market na hutie money market no money market tuli ona munyaka ni undu wa cashless system ici turari uhoro wacio ona gutuiko na no gukorwo ina challenge na nikio ona riu tukiuga twahota gukorwo na problem ya economy itu guthie thi ni undu kiria ni ndiaga ikoragwo iri thino ya mundu uri ungi kiria spendaga ikoragwo iri income ya mundu uri ungi koguo ndingĩkorwo ni ndira spend ka ndirahuthira mbeca ni kuga he mundu tararihwo urugo kuhana na nikio iyo ni domino effect ni domino effect in fact ni uramiona right now tugioka guko ngwiciritie gukora jamu bara gutiri jamu ni gukwira ona korwo ira andu mararoretie ciana tauti maroretie ningi ciana gicagi maciroretie gicagi na rĩu challenge ngwiciria na gutuikaga ati itari uguo no gukwakinye haria kwari tondu aria andu mambiirie kura tutauri ria tweraga ndu gutuika ria dizoni makiroraga tutegutuika ria dizoni so nĩ icio nene muno na nĩ icio twagĩrĩire nĩ kũmĩciria na tũmĩcirie no ritũ o ũguo raiguire minister uga it is not a joke nĩ twĩciria tũkwĩhingĩra nĩkĩo tũhũrane na mũrimũ ũcio wega ngũthiĩ kũmenyithagia ũrĩa kũrathiĩ na mbere prime minister wa Ngeretha otũranda ngakorwo ndakũgweta gakiuga atĩ akorwo chief medical officer wao akauga atĩ akorwo megũte andũ 20,000 kumana na virus mekwene a huge success arĩa manyitĩte mũrimũ positive kana tested positive na andũ 5,000 arĩa mareketie gũkua nĩ andũ 71 tũgaithia na mbere na maũndũ mamwe ta macio na ũgakora nginya ta nduka ta McDonald ciũĩkaine mũno ikũhingaga ũmũthĩ rũcinĩ na matũra-inĩ UK na Ireland na muno magakorwo makiuga kaba gutwarirwo no guka guikara thĩ matirenda nĩ ũndũ wa COVID-19 rĩu rĩ Gatwick airport nĩ futĩte andũ 200 nĩkĩ nĩ ũndũ wa gũstop ng'endo cia ũtukũ na itonga cia kambuni ĩno gakiuga makĩrengwo 20% pay cut rĩu kiuria gĩakwa gĩgoka haha ndagĩtarĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũyũ rĩ nĩ disruption mũrimũ ũyũ nĩ kuga atĩ nĩ kwarwarwo ho effective ndonaga ta prime minister wa Singapore kiuga omeharĩirie ũrĩa mekũndirwo na mũrimũ ũyũ mwaka mũgima ithuĩ nĩ ta tũreciria nĩ ta homa ĩrĩa ya kĩhuti gĩa ciumia 2 gĩthire no effective gũka mĩeri 3 mwaka mĩaka 3 technologically nĩ kuga atĩ ũhoro wĩgiĩ ũigi wa mbeca ũhoro wĩgiĩ money market ũguo wagweta harĩ mabũrũri mũno ma Africa na mũno bũrũri witũ wa Kenya nĩ disruption nene mũno
na nĩ disruption ikurehe nginya innovation njerũ na reason ya kuga nĩ kurehe innovation njerũ nĩ ũndũ wa ũguo rĩu ũrona andũ mambĩrĩria gũkorwo marĩ na mathĩna ma mawĩra ma ku access indo iria magĩe nĩ gũtũmĩra na maũndũ macio tũmaũndũ tũtũ tuothe niĩ njĩraga andũ gũtirĩ gĩtagwo kĩhutukanio gĩtarĩ nderi yakĩo ũngĩrora hĩndĩ ya mũrimũ wa SARS 2003-2004 nĩrĩo tũkambuni ta Alibaba tweyũkĩrĩirio ũratũhe mbia tondũ andũ mekugirio gũthiĩ kũgĩra indo iria magĩe nĩ kũgĩra nĩ ũndũ wa personal contact rĩ rĩu no nginya twambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa ũrĩa tũngĩona indo icio kuma gwĩ supermarket icio twĩna very minimal contact na nĩkĩo ũronia he supermarket irambĩrĩria kũnyitana cirehagĩre andũ indo mũciĩ tondũ tũmaũndũ ta tũu nĩtũ tũkwambĩrĩria gwĩka atĩ andũ ene grocery rĩngĩ mũndũ nĩ areka grocery na nĩ aratũraga ekaga online andũ arĩa mambĩrĩirie andũ ta acio nĩ ũkuona especially ku supermarket makanyitanĩra na logistics nĩ nguona ta ngobeba yes tukũragia na mũthuri wetagwo Peter Kanjĩra wĩra ũrĩa marutĩte matirĩ marutwo na matirakoma tondũ mena food cia kĩndũ maita mana tondũ andũ matirenda gũthiĩ rĩu na supermarket nĩcio nĩ irona andũ matiroka na kũrĩa maigĩte indo nĩ gũkombora rĩngĩ marakombora no marenda kũrĩha rĩu makamatwarĩra hau nĩho ũrauga ũhoro wĩgiĩ companies gũkorwo ikĩnyitanĩra kana ikĩhinge no ituĩke innovation no innovative nĩ innovation rĩu icio nĩcio ciĩtagwo innovation tondũ nĩ ciacenjia ũrĩa irutaga wĩra na ciacenjia nĩ ũndũ wa challenge ĩrĩa ĩkuo ĩgũsolve problem ĩrĩa ĩkuo rĩu icio nĩcio ciĩtagwo innovation rĩu nĩ innovation atĩ no nginya customer itũ rĩ nĩ maremerera manyũmba tũngĩhota atĩa gũthiĩ na mbere na biacara citũ nao magĩe na kĩrĩa marenda tũnyitane na logistic companies tuoneka andũ aya rĩ twamahe till number na twamahe thimũ citũ rĩ nĩ mekũhota gwĩtia indo na ithuĩ tũkamatwarĩra tũgĩtũmĩra logistic company na tũkahani commission na arĩa maka receive services nĩkĩo tũrauga maũndũ maya mamwe ona wamona nĩ makoragwo na positive side yamo tondũ nĩ matũmaga nginya tũnyamũ tũrĩa twahingĩkĩte tũhingũke tũnyamũ tũtahotete gwĩka atĩ tondũ rĩrĩa mwera mũndũ a minimize contact rĩ muga andũ acio matigathiĩ harĩa hena mũingĩ andũ acio nĩ marenda services iria makoragwo makĩgĩra kũu mũingĩ-inĩ megwĩka atĩa gĩto nginya magĩke atĩ matwarĩrwo nĩ nguonaga Prime Minister wa Singapore akiuga atĩ cases imwe iria maronire cia mbere nĩ andũ mathiĩte mũcemanio wa ndini an international whatever maũndũ ma ciũngano onakorwo kauga atĩ andũ mavoid mũno maũndũ macio tondũ nake nĩ mũndũ na wĩtĩkio nĩ ta gĩkwana mũkũngũ rĩu rĩ tondũ andũ aitũ nao ũnyauthi naguo nĩ ũtũthĩnagia mũno rĩ tũgwĩka atĩa mĩcemanio tũtigae nao tũthiĩ online na tũrĩke conferencing nĩguo rĩu makie gĩthĩnji haha no Kamau akang'ethetwo maũndũ nyona ta maramũhenga Skype na Zoom Skype na Zoom mwambĩrĩrie kũmiti virtually mũgĩtũmĩra Skype na Zoom tarĩu organization rĩ na ona kwaria mwaragie mũgĩtũmĩra Skype na Zoom na be live ona in fact tarĩu ndĩrona he kũndũ marahota nginya kũrehe guest Facebook makarehe andũ a public health makarehe andũ mandagĩtarĩ okwarĩria ũhoro wa mũrimũ ũyũ ũrĩa kũrĩ ũrĩ magĩtũmĩra nenda icio cia ũkinyanĩria na ngwĩciria hau niho twagĩrĩire nĩ gũthiĩ in fact let me give you a good example in the last 1 week kanyamũ kau getagwo Be Live TV gakoretwo na subscription nene mũno andũ magĩetha ũrĩa mangĩhota ku communicate within each other ena community ona nginya kwarĩrĩria maũndũ tondũ andũ tikuga atĩ to mũrimũ no woka atĩ tũtige social life itũ ya kwaria no nginya twarie no system cia kwaria na go socialize nĩcio ciacenjia na ciacenjia cia tũtwara rĩu online nĩkĩo tũtũmĩre system iria ciĩkuo ta rĩu ũngĩrora nyamũ ta events they are hard hit tondũ ũngĩhota kuorganize event mũndũ biacara-inĩ ya events mũndũ ha biacara-inĩ ya event mũndũ biacara-inĩ ya hospitality nĩ kũhiũ kwĩ mbere mangĩteithĩka atĩa atĩ nĩkĩo matigakĩgwa tondũ tũtingĩkĩenda magwe tondũ nĩ makĩandĩkĩte andũ no nginya metherwo kĩhonia na njĩra nĩkĩo na rĩu ta government cia US ikiuga nĩ ikũmahe tũbeca twa bailout rĩu gũkũ nĩkuo bailout ciũkagĩra nĩkĩo andũ magĩjikarũgamio like 3 months ona nginya igoti kana magekora Safaricom irekire makagũithia mbeca harĩ ciringi ngiri ĩmwe kwaga kũrĩhio nĩ M-Pesa ũhoro wa gũtũmana kana ũhoro wa transaction cia mbeca nĩ tondũ andũ aya rĩ nĩo mamũheaga mbia
na he kindu tutaga social corporate responsibility ha handu hakinyaga ona ũgĩethaga mbia ũgoka kũrealize atĩrĩrĩ wona wa kũhe mũndũ ũrĩa ũkũheaga mbia rĩ ona ndũkona turaga gutonyerera muno horo wa coronavirus tondu ithu tire ndagitari ithu tukurora maundu megie biacara mangĩ tondu ningi andu ni maretua kimenyi kona mundu arugamite aririe horo wa coronavirus na gutire kindu no ndeto iria arongania na no turikiuga ona uria Facebook mareka na Google tigirira ati mecene na mehaindire thiini wa mitambo atiriri ndagitari e-commerce search sites ta Amazon igakorwo ikiandika andu aingi ni undu wa deliveries tutanaikeria ni undu wa deliveries no nginya riu ciambiririe kwandika andu aingi especially mabũrũri macio developed kuria at least system icio irutaga wira problem ya bũrũri uyu ni logistic in fact ni turehagira thina muno hari nyamu ici cia e-commerce nikio urona turambiriria ma supermarket mambiriria gwiciria koguo riu acio ni kwandika marandika andu aingi in fact marauga in the last 1 month makoretwo mandikite andu aingi muno maguteithiriria delivery cia indo tondu andu maikarite micii ni undu wa lockdown tariu no tikacia hau in fact ungirora nginya one way iria irahotithirie China kuhotana na murimu uyu ni ati nginya andu aria arwaru matiratwaragirwo irio matwaragirwo ni robot nikio mekete nikio ndukagwatie mundu uria wa kurehera koguo riu system icio nicio mareteithia nacio ici cia e-commerce ona guku ngukihopu andu ta Jumia tigano haria matangigitwira no kwa ni mambiririe na ngombe manarenga tukomba guikiria tukicokera tukurora horo ingi e-learning andu marakorwo makiuria tuguthoma atia ni tugukorwo tukirora digital and mobile money na ningi no horo wa kaundu agweta ati interactive maps iria iragithie na mbere cia kurora COVID-19 irathieta na mbere tukurora nginya horo ingi Google na Facebook mekorwo magitumirwo atia gutigirira ati fake news itironekana thiini wa murimu uyu kuhitukira ho ng'enda cia World Health Organization na ningi no tugukorwo tukirora horo ingi robots nacio angikorwo bururi ta Rwanda ni maratumira drone ku dispense dawa ri ithuĩ murimu toyo ungiuka guku twina robot ati niwe rahe andu irio nio iramera nio kunywa dawa kukandu ha mundu o tukionagio kuria na warwaru aitu makiri tuikirie tugucokeria kahinda gatari haraya.